Rũcinĩ rwa ũmũthĩ we nĩwe wĩna uge, tondũ nĩ njũĩ onawe nĩ ũkoragwo ũkĩrorera maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ twendete, bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri ũkoretwo wĩna maũndũ maingĩ, especially gwakinya nĩ mwena wa gĩsiasa. Siasa ithiĩte na mbere na kũhiũha, especially mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrakoragwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na gũthiĩte ũguo nginya Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkinyanĩria atĩ mũthenya wa ira nĩ aretire anene a andĩki a mohoro gwake mũciĩ na aramatarĩria maũndũ maingĩ matiganĩte marĩa ngathĩti ici iracokire kwandĩka "My problem with Ruto", kana thĩna wakwa wambĩrĩirie hana Mheshimiwa Ruto. No tũkĩrora ndeto ĩno ya thĩna wa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na Mheshimiwa President wa bũrũri wa Kenya William Ruto, nĩ kuga nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio na njĩra nene makĩria. Nĩ ũkũririkana gwetanwo, itoĩ kana yarĩ Sagana 3 kana nĩ Sagana 4, ndirikanaga ciakinyire cigana. Nĩ gwatuĩkĩte nĩ harĩ bomu mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩyo Mheshimiwa Uhuru wa Muigai wa Kenyatta egũkorwo akĩrekereria, ĩrĩa yeragwo nĩ ĩgũtũma andũ a Mount Kenya othe magarũrũke na matige kũnyita mbaru Mheshimiwa Ruto. Nĩ ũkũririkana? Na kwarĩ kwahiũhĩte mũno na tũgĩeterera na hĩkĩ kĩnene mũno. Especially ithuĩ amwe arĩa twakĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ twarĩ na wasiwasi ĩno bomu ĩkũrekio na ĩhana atĩa, na koguo twarũmĩrĩire kiugo gwa kiugo, na rĩrĩa okĩrire kwaria kiugo gwa kiugo nĩ twathikĩrĩirie. Na hĩndĩ ĩyo mbere ĩyo arĩa mokĩte kwaria hĩndĩ ĩyo arĩa makĩrĩ mwena ũcio nao nĩ manyitire mbaru na makiuga leo ni leo. Kana chimbika. Kitaeleweka, na magĩkorwo na irumi nyingĩ makĩria. No rĩrĩa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩkirie, tweranire aya. Gwai gwathiĩ atĩa? Aya. Na nĩguo kaĩ ũhoro tũgwetereire. Kaĩ gũtoima ũhoro. But all said and done, Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aretire andĩki a mohoro mũthenya wa ira, kũrĩa arauga he feels betrayed, nĩ araigua athiganĩtwo ona ningĩ kwagĩrwo gĩtĩo. Ona ningĩ aratarĩria atĩ nĩ akoretwo akĩrongorerio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri, gũkorwo mamu wao nĩ aumĩtwo ũgitĩri, ciana ciake itirĩ na ũgitĩri, na nĩkĩo ciethete mĩcingo mũndũ ĩtatũ ĩtatũ, na nĩ ararĩirie maũndũ maingĩ makĩria. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũgambo waku nĩ tũgũkorwo tũkĩũtĩa na njĩra nene makĩria gũkũ kwa Muoroto FM. Nĩ ũraigua biũ ti itherũ kũna Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ndaratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana nĩ kũnengerwo aranengerwo kĩrĩa onake ananeana na kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩneanwo. Nĩ ũrona ta thirikari ĩno ya Mheshimiwa Ruto ndĩratwarithia Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.